Efariti kenina gera guoya omuge turauma twaria ri kule ciara ira ri ciare ya thoko ni cia mundu wothe cirorete yoria no kimwe kiondo kile kiara ira ri ni akura milioni 7 ri no gikuereirie muno makiria ndukajokerie ajugiranie munjoherethie kana tiguo uria ngoiteria unjohere mwangi wake njorethi na ki tondu rugutama rutiaga gaki riu umuthi uri twina kura milioni 4 tungeikia hamwe tunengere Kalonzo no ningi mwena uria ungi ri hena kura ingi makiria ma milioni 5 itari na gwa guthie itari na gwa gwika atia muthikiririe wega andu aria ri maikaikiria mundu marakaritie kana mundu makenetie inyuĩ mũrĩ Agĩkũyũ ri kana ũmwe witũ ri kũrĩ mũndũ marakaritie magokĩra mauge ici citũ kana ciũre na tũtigaikie mwena ũrĩa ndũkanjokerie mũtigeke atĩa njugire mũtikanjokerie tondũ ndirĩ kĩmenyi kĩmwe gĩtitũraga wainũka ri ũthiĩ ũcũgorie kanitha ka ngoro yaku ĩgũtũrĩũthiĩ mwene ũrie kana kĩonjero kũrũ ũndũ akugaga na no kũngĩaga ũkĩte gũtũraciria mĩario wĩũria atĩrĩrĩ kura iria cingĩcokanĩrĩra rĩ nacio ithiĩ mwena ũngĩ rĩ kana cianyu kiura milioni 4 nĩcio nyingĩ gũkĩra milioni 4 iria ingĩ twanjia hau rĩ mũmenye ihenya rĩrĩ tũthiĩte nĩ rĩa broad base na no ũkarekere gweta marĩtwa tũtiraruma mũndũ Rigathĩ wa Gachagua rĩ ena broad base ya Kalonzo na Matiang'i na Wamalwa na mũndũ wĩtagwo Jichopefu na mũndũ wĩtagwo gavana wa kĩrĩa Natembeya othe nĩ arũme kenda maragĩrwo magathondeka thirikari maigua ũhoro ũcio ti arũme erĩ arũme kenda marenda gũgathondeka thirikari mwena ũyũ ũngĩ rĩ William Ruto Professor Kindiki Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ mũndũ wĩtagwo Oparanya mũndũ wĩtagwo Wetangula Joho na arĩa angĩ nĩ arũme kenda me mwena ũyũ ũngĩ marenda gũthondeka thirikari ya broad base na Jaruo rĩ irĩ haha thĩinĩ wa mwena wa Ruto magĩthondeka broad base tũria no kĩmwe nĩ twatiga thirikari ĩno ya Ruto tondũ nĩ ya broad base tũthiĩ tũgathondeka thirikari ya Kalonzo ya broad base ndĩrenda kũmwĩra nũgũ no iria nĩ nũgũ cia gĩthaka gĩkĩ na cia gĩthaka kĩrĩkũ nũgũ ĩngĩkĩra tairĩ na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩre kĩnyatha rĩ ciothe ciĩtagwo atĩa Nyani ni wale Kichakandikire nũgũ cia mwena wa Ruto na nũgũ cia Kalonzo ciothe no nũgũ nĩcigakora irĩma-inĩ rĩrĩkũ rĩu inyuĩ nĩ mũinũke mwĩke mathabu ma mwena wanyu we wa 2 term wĩke mathabu manyu ma 2 term na we wa 1 term rĩ wĩke mathabu make niĩ ndikũmũria kũrĩa mũrĩ niĩ ndikũmũria tondũ tikũmũria ũgũtũma mũthiĩ 2 term kana tiguo na tikũmũria ũgũtũma mũthiĩ 1 term niĩ ngwenda mũthiĩ mwĩthege inyuĩ mũthiĩ mwĩruge na mwĩihũre nĩ hamwe na inyuĩ mũthiĩ mwĩruge na mwĩke atĩa mwĩke mathabu na mwĩke atumia mwarĩkia ngumbaco rĩ mũkaragia tũciaca tũnini mũkaragia ũgũkĩnjũra ratwĩrire rĩ arũme ya kenda na arũme ya kenda rĩ nĩ arĩ kũmena hinya gũkĩra arĩa angĩ na mũtikariganĩrwo nũgũ ici kenda rĩ na ici ingĩ kenda rĩ ihana atĩa kana tiguo ĩtuĩga ũguo na mũnyitage tondũ nũgũ wega ici tiguo tondũ niĩ ndiendaga kũrumana ĩtokũmũra tũramwĩra mũthweri ugaga Nyani ni wale Kichakandikire rĩu eka mathabu maku rĩ wĩũrie ndwarigani yaingatĩtwo ĩkĩingatithio mũno nĩ hiti ĩgĩthiĩ ĩkora handũ kanitha ĩkĩingĩra thĩinĩ yaingĩra thĩinĩ rĩ hiti ĩkĩmera reke ngwĩre tondũ waingĩra kanitha ĩno maya Ngai hwaĩ-inĩ wewe gĩtoero kĩa mũhunjia kĩa bara nayo hiti ĩkĩrũgama ndirica-inĩ ĩkĩra hiti nĩ makaga ndĩo nĩ mũbĩa gũkĩra we tondũ kũrĩa ũtarĩ na ndabu no mũbĩa kwamba kũhoe mũbĩa kwenda gwĩka atĩa rĩu nĩ inyuĩ mũgũcagũra ũrĩa mũkwenda kũrĩo kana tiguo
maũndũ manyu mothe mũmarore wega na mũtikanarume mũndũ. O ũguo mwathikĩrĩria wega rĩ, mwathikĩrĩria andũ othe wega. Na twĩna mwaka ũngĩ ũmwe na mĩeri 9 kana tiguo. Niĩ nĩngacoka next year. Nĩmũkwenda ngacoka rĩngĩ? Ngoka rĩngĩ. Na Wainaina ũkanjĩra njũke ndĩharahariirie. Tũgatiga mbeca theru kũrĩ ici tũgũtiga ũmũthĩ. Ũguo nĩguo. Hau nĩ hega. Na ũmũthĩ nĩndũmirwo nĩ mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Nĩmũkwamũkĩra ngeithi ciake? Wega. Na indo ciake nĩmũkwamũkĩra? Na ngoro thĩiniĩ? Njĩraga andũ a Laikipia ũndũ ũmwe. Wee ũmenete mũno rĩ. Wee ũmenete mũno rĩ. Ndakũhe igana rĩmwe rĩa kũrĩa rĩ. Ũkainũka ũkĩraga Ngai, mamiĩ Ngai ũnakorwo ndigathura kĩonjũ rĩ, muongerere mũhuko ũcio wauma igana moke merĩ rũciũ akahe merĩ. Kana tiguo? Wee twendete Wainaina rĩ. Wainaina akũtigĩra magana merĩ ũmũthĩ marangi rĩ. Ũthiĩ ũkĩmũhagĩra. Uge Mwathani Ngai, nĩ ũnakorwo ndikahe Wainaina. Biacara ciake irotherema, onake ciakwĩkaga atĩa? Rĩu ũrimũ ũcio ũngĩ. Oraya mũndũ hau na atĩ na arakũhe ũhoro wa Wainaina na magana merĩ mekĩ? Magana merĩ mekĩ? Wee kirĩrĩria. Tugire mũndũ othe akirĩrĩ. Wĩra Mwai wa Kĩbakĩ woneke, wa Uhuru woneke, wa mũndũ wĩtagwo Ruto woneke. Niĩ ngwenda kũmũtigĩra hau. Ndamwĩra thirikari ĩno ĩrĩho ĩgatuĩrwo na mĩtwe ĩgatuĩrwo ĩtuĩrĩire. Ĩgakĩrwo na mĩtwe ĩgakorwo ĩtuĩrĩire. Kana tiguo? Nĩtwamũhe wĩra wayo. Ndio maana scorecard yayo. Kwa hivyo mimi sina mengi kwa sababu ya watu wasikie Kiswahili kidogo. Sisi tuko na rekodi kama serikali ya William Samoei Ruto. Hawa watu ya Othaya wako na record ya Uhuru Kenyatta. Hawa watu wako na record ya mtu anaitwa Mwai Kibaki, Mungu amlaze mahali pema, mahali yako. Wako na historia ya Moi pia alaze mahali pema. Wako na historia ya mkoloni. Na kama kuna watu watulivu ndani ya Kenya ni watu ya Othaya. Hakuna kitu hawajai kuona. Hawa watu ya Othaya waliona Kibaki akiwa vice president, akafutwa kazi akawa minister, akafutwa akawa MP na akavumilia. Kwa hivyo hawa sio watu ya kuja kuchochea kwa sababu wewe umefutwa kazi ya Munanda ama kazi ya hii fulani. Hawa ni watu ya kuangalia, kufikiria na kuamua. Na hiyo ndio tunauliza watu ya Mount Kenya region wawe kama watu ya Othaya. Watu ya Kenya wawe kama watu ya Othaya. Watu ya kuvumilia bila mapendeleo, bila ukabila. Manake hata Mwai Kibaki alichaguliwa kwa sababu wa Kenya wote walijua yeye sio mkabila. Walijua yeye sio mtu ya matusi. Walijua yeye ni mtu ya kutulia. Na kwa hivyo ile mfano tunataka Nyeri County, Mount Kenya region ni viongozi ambaye wamekomaa kama Mwai Kibaki. Wa viongozi ambaye hawana matusi, hawana nia mbaya, watu ambao wanavumilia na kuonyesha njia ambayo inafaa. Na ndio tunauliza watu ya mlima, watu ya nchi ya Kenya, tuwe viongozi ambaye sio kupiganisha Wakenya wengine, ni kuunganisha na kuangalia ile kazi tunataka kufanyiwa. Siku ya leo ile faida kubwa sana tutatoka naye hapa hii mkutano ni yale ambaye tutatetea hawa watu ya Othaya, ni yale ambaye serikali itatetea Wakenya. Matusi haitakuwa na faida, masengenyo haitakuwa na faida, na uongozi ni kuongoza raia kwa njia ambaye inafaa. Kwa hivyo sisi tuko na imani, tutaendelea kuongea na watu wetu na Wakenya wote, na watakuwa na siku ya kuamua uchaguzi ukifika. Nitwale kiorocio ute monekere mbeca ikiamukire haha ni undu wa giathe giki kiega nitambũrakaria mũndũ ndahĩtĩria nĩmũkwĩrwo ũtharie na wega na ngacoka hĩndĩ ĩngĩ andũ a Nyĩrĩ ndacia